Aikari a itura ria Karung'e gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya kaunti ya Murang'a ni macakaite guthukanga gwa barabara cia itura riu makiuga hindi iria kwaura niguo mageragira thina makiria. Barabara ithuku athi wakora ni urundirie andu ni barabara ithukite maria maihũire barabara ikenjeka riu na tugakirigwo atiriri turikaga atia na barabara ni ithukire yes tukiri na uhoti wa gukora ati mundu ni agurite gatuthi gake no angĩkorwo bara nĩ thũku rĩ mini ndũngĩhota gũkorwo ũgĩthũkũma wega. Aingĩ ao arĩa nĩ arĩmi maugĩte macũngagĩrĩrio kwĩrorera magetha mao magĩthũkĩra mĩgũnda amu ngari nyingĩ itingĩraga itũra-inĩ rĩao. Ũngĩrora kuma harĩa Gondo rĩ gũthiĩ nginya Kanjahĩ rĩ njĩra ĩno ndĩngĩgereka rĩu ona karia karĩa tũkĩendagia gatirakĩona ũrĩa gakũgĩrĩka nĩ ndoro. Amwe ao nĩ matetetie kambuni ĩrĩa ĩheanaga ũtungata wa maĩ mwena ũcio makiuga maĩ mokaga mahinda kwa mahinda ũndũ ũrĩa macũngĩrĩirie kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Kambuni cia maĩ nĩ irorwo na bara tũrorerwo nĩ ũndũ wa andũ a mena nduthi gũkũ nĩ kũratendera mũno na twakuo rĩngĩ tũgakĩgũithagio. Na kuona taũni ya Karung'e nĩ gũkũra ĩrakũra ahũri biacara aya maugĩte nĩ maraunwo guoko nĩ ekinaĩ arĩa marohia andũ ũtukũ makĩongerera atĩ kũhora gwa itawa rĩrĩ nĩ ũndũ ũhete ekinaĩ ũcamba wa kũmagia. Rĩrĩa ũtheri ũrĩ gũkũ ona andũ mahotaga gũka mathaa ma hwaĩ-inĩ kũgũra indo no rĩu matirahota gũka kũgũra nĩ ũndũ wa ndumĩre kwa gũkũ. Koguo nĩ tũngĩhoya mũmbunge wa gũkũ Mũica Kimari atũthondekereirie tawa ũyũ ndamũthaitha tondũ rĩu tũtangĩthondekerwo nĩ mũmbunge tũtimũrunge gĩtũthondekera tondũ ici nĩ indo cia mũingĩ. Ũguo nĩ wega akĩyũrĩ ndeto atĩ Karung'e twĩna thĩna ũmwe wa bara na thĩna wa tawa ũrĩa ũrĩ gacirĩrwo nduka-inĩ nĩ ũndũ nĩ tũkoragwo na nduma nene. Gũkĩrĩ ũguo nĩ makaire atongoria o hamwe na thirikari ya kaunti ya Murang'a kũmakua tha na kũmatwarĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karung'e Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.